Kibatithio gĩũkaga na njira itiganĩte, nĩ kũrĩ andũ mahĩtũkagĩrio rungu rwa bendera, arĩa angĩ makahĩtũkĩrio mwaki, arĩa angĩ magaitĩrĩrio maĩ na bakũri, arĩa angĩ nao makarehwo rũĩ-inĩ ta rũrũ rwĩna maĩ maratherera. Umuthi thiinĩ wa tabarĩra ya Witikio Witu tũkũrora ũbatithio wa maĩ maingi thiinĩ wa rũĩ rũrũ ruria ruratherera. Gatagati ka ndini ngurani gũkũ bũrũri-inĩ iria ciĩkĩrĩire gĩbatithio kĩa maĩ maingi nĩ kanitha wa Kenya Assemblies of God, mithingi ya witikio wao mũrũmu arĩ kiugo kĩa Ngai makĩrũmĩrĩra mũhiano wa Jesu Kristo. Icera ritũ kanitha-inĩ wa KAG Ndenderu turakora marĩ meharĩria-inĩ ma gĩbatithio, no mbere ya igongona rĩrĩ kwambĩrĩria tukoya kahinda kwamba kumenya kiugo gĩkĩ gũbatithio gĩtaũkĩkaga atĩa, tũgĩtarĩrio nĩ mũtungatĩri Francis Maina. Hĩndĩ tũraria ũhoro wa kũbatithio tukoragwo tukiuga atĩa? Kiugo kĩu gĩgĩtaũrwo na rũthiomi rwa Kĩyunani nĩ kuuga atĩrĩrĩ, batizo kana kũrikia kĩndũ maĩ-inĩ. Ũguo mũndũ ndangĩhota kuuga nĩ mũbatithie atarikĩtio. Agathiĩ na mbere gũtũtarĩria kĩhumo gĩa gĩbatithio kuringana na maandĩko na wĩtĩkio wa kanitha ũyũ. Nĩtũmenyaga nĩ kwagĩire na ihinda rĩrĩa tũmwo kũnyarirwo mũno, na andũ arĩa mamanyariraga nĩ mendaga kũmenya mũndũ ũcio kana nĩ mũkinyanĩru wĩtĩkio-inĩ ũcio. Na watũmwo mũndũ angĩamũkĩrire Jesu ta mwathani na mũhonokia wake, atwaragwo rũĩ-inĩ akabatithio arĩ ta umbũri wa kĩrĩa gĩkinyanĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa na thĩinĩ. Na ota atũmwo hĩndĩ ĩyo ya tene, wĩtĩkio wa kanitha ũyũ nĩ atĩ rĩrĩa marabatithania makoragwo makĩhingia wathani wa Jesu Kristo kũringana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28 19 nginyagia 20. Jesu akĩra arutwo ake mathiĩ thĩ yothe makĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega, na mũndũ wothe ũrĩa ũgetĩkia agabatithio. Tukoragwo tũgĩthiĩ kumbũra wĩtĩkio witũ na njira ya kũrikio maĩ-inĩ. Tukoragwo tukiuga mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩte gũkuanĩra hamwe na Kristo, na nĩtũĩ atĩ rĩrĩa Jesu akuire thutha wa thikũ 3 nĩ ariũkire. Mũndũ ũcio akiumĩra maĩ-inĩ ikoragwo ĩkĩonania atĩ mũndũ ũcio nĩ ariũkanĩire hamwe na Kristo na agakorwo agĩtũra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ ateithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Kũu nĩkuo kumbũra wĩtĩkio witũ. No ningĩ to mũndũ o wothe wauma na njĩra ũbatithagio. Tũtibatithagia ciana, ũguo mwana nĩ mũndũ wa kuma mĩaka 12 gũcoka na thĩ. No mĩaka 12 gũcoka na igũrũ, ũcio nĩ mwana wĩrirĩte mehia make, no ũcio no ahote kũhera. Ĩtagwo the age of accountability, kana mĩaka ĩrĩa mũndũ ambagĩrĩria gũkũrana wega na ũru. Na tũkĩaria cia maĩ maingĩ, tũkenda kũmenya kana mũndũ no abatithĩrio handũ hangĩ thengia ya rũĩ. Ti mehia tũkaga gũthambia rũĩ, tondũ mũndũ no aingĩre rũĩ na oime arĩ o mwĩhia mũigũ. No kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhingia rĩathani rĩa Jesu Kristo, kũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Ũguo ũkaingĩra kĩĩranĩro-inĩ kĩa Ngai na ũndũ wa kumbũra mbere ya andũ atĩ nĩ wetĩkĩra kũrũmĩrĩra wĩtĩkio wa Kristo. Arĩa marabatithio nao mambaga kũharĩrĩrio kũigana gũtigĩrĩra marĩ na ũmenyo mũiganu ũkoniĩ igongona rĩrĩ. Mũndũ no erire na oke abatithio angĩkorwo nĩ amenyete ũhoro ũcio, na no nginya ona angĩrira nĩ ekũtarĩrio bata wa ũbatithio na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ abatithio, tondũ tũngĩaga kũgĩa na ihinda ta rĩu, andũ no manyite rĩngĩ na njĩra njũru na mage gwĩkĩrĩra kinyi ũhoro-inĩ ũcio wa ũbatithio. Gĩbatithio kĩa maĩ maingĩ no kĩmwe gatagatĩ ka mawĩtĩkio ngũrani ma ũrĩa andũ mabatithagio, na no tũgũthiĩ na mbere gũgũitheranĩria maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Witikio Witu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.